Thengio riri ni ikereka ria keri ni gututhie na mbere na gukumenyithia mohoro maria tukuhaririirie. Na tugithie na mbere ni ati muingi kuma itura ria Kangemi kaunti-ini ya Nyeri ni makaite kwagagio mahinda kwa mahinda ni kinaĩ aria maramatharikira mathaa-ini ma utuku na kumaiya ngari ciao. Ukiri uguo aikari aya ni moriti honge cia ugitiri kugacirithia ugitiri kuona indo ciao ni iraio na gikiro kinene. Okire marabuja ngari yakwa maraiya indo cia ngari macoka marabuja kwa ni ngari ta 5 iraio mararuga kinya muci ungi maraiya ngari ingi. Okay, cio no tiundu tariri takuga ati ni undu turite Kangemi andu maiyangitwo guku kinya ona ngari wakora ingi citire maguru insecurity turi na security thina wa ti uhoro mwega aikari guikaraga na guoya hingo ciothe na aikari matingihota kuruta mawira mao mundu akinuka no guoya. Ni turoria thirikari ya Nyeri the security committee ana nginya mubunge muingirire na muikare the mwetane giikaro mumenye atiriri aikari aya wona magia guoyo na turekereria ugitiri uhaguke gutire maendeleo turiona no thii wa na mbere ni uguthuka. Ni uhoro wa ma ugitiri ni wagirwo gukorwo kigacirithio thiini wa itura riri niguo magakorwo magiikara meri na thayo. Niguo tugithie na mbere ni ati family imwe kuma itura ria Kanderendu kigumo thiini wa county ya Murang'a ni thiete hathara nene thutha wa nyumba ya gukorwo igicino ni mwaki uria urerikana urakorwo gicungererio ni thitima. Mwandiki wa mohoro Michael Njoroge ni aratumenyithia ndeto ino. Kuona mutino nduri njamba Gikuyu akiuga riu family imwe mwena wa Kanderendu Kangari ward sub county ya Kigumo Murang'a county ni nyititwo ni kimako thutha wa nyumba yao gucinwo ni mwaki uria umanire na thitima na macungiriro mutungi wa gasi kuhura nyumba-ini iyo. Ni njiguire mbu witha ria thaa 9 ndaigua kwi mucie wa uhite na ngihe ng'ombe ciakwa mahuti ni ndengarire muno na ndona haria ndagwe kumaga ndakora ni ha mwarimu Mr. Kamau na andu maubururuka hinya mutwageria kuhoria mwaki ucio tungihota no ni watucinda no ndura watumakia ithuĩ ta andu aguku ni ati thimo moto yani na mathaa matutenga kinya haha na riria kinyire yakwa ndire mai andu acio tumai mahurire ndagĩka 5 mauga macoke kuria Kigumo magekire mai tondu ati andu anginyuira mai ni nguria gavana gũkũ Murang'a Mwangi wa Iria ũngĩhotekeka orocation yakahota kũiga ngari na andu aria mandĩkĩtwo wa gũtwarithia ngari cio makorwo na igĩrĩrĩku ngari yakorwo na mai nĩguo tũkahota kũhonokia muoyo. Muthuri T-Bone facing Ng'ang'a mwene muciĩ uyu ni aritie na nyumba ya mohoro ya Gikuyu TV akihoya uteithio kuri andu a wendi mwega kumuteithiriria kurumirira mutino uria urehete hathara ya ciringi 700,000. Na guku ni muciĩ gwakwa ndikugire na mutino wa mwaki uria ucina nyumba yake yothe yathira ndeka estimation ndirona hathara yathiĩte ni 700,000 ya nyumba na indo iria cirahĩrire ku nyumba. Riu no njũria andu a wendi mwega mandeithĩrĩrie nigetha hote gucokera ndirari na at least ciana ciaku ihote guthii na mbere na githomo na ni hote guceto in my mind. Andu a nyumba ino matigitwo matari guikaro makihoya uteithio kuona andu a wendi mwega no maroka muciĩ-ini uyu nayo nyumba ya mohoro Gikuyu TV ikimendithĩria kuhorera kwa ngoro kuma Murang'a county njitagwo Michael Njoroge. Thengio muno Michael Njoroge kaunti-ini iyo ya Murang'a ni undu wa riboti iyo yaku. Niguo Na tukirora riboti ingi ni ati aikari a gicigo gia Kimuka mwena wa Kajiado ya ithũĩro ni megukorwo makigunika na mai thutha wa ruhonge rwa gutambia mai rwa Ewaso Nyiro South kunyitanira na thirikari ya kaunti ya Kajiado niguo kwambiriria tabarira ya kwenja ithima iria gukorwo ikihuthira muigana wa ciringi milioni 130. Tabarira ino itanyitwo kuguna makiria ma family 11,000. County government na national government kupitia ENSDA wanatushikilia katika hii mradi, wametoa zaidi ya milioni 180 na county hapo nayo itaenda kutoa kuweka laini ya kuanzia hapo source kuelekea sehemu za Naironde Olasiti. Na hiyo ni maendeleo ambaye sisi tumeahidi watu wa Kajiado. Ile muhimu ni sisi kama watu wa Kajiado kupokea miradi zetu kwa sababu hizi miradi ni zetu. Mutumia umwe wa ukuru wa miaka 20 na ina kuma itura ria More Makuyu thiini wa county ya Murang'a neketio ngono thutha wa gwikwirwo kuruta nda na guikia mwana ucio thiini wa ithima. Reke tunyitanire na mwandiki wa mohoro wa nja wa Muru atutaririe ndeto ino na njira ndikiru.
Gĩtũmi gĩa kũruta nda nĩkĩ? Ici nĩcio ciũria iria aikari aya marorania thutha wa mwĩrĩ wa kana gatakinyĩrie thikũ cia gũciarwo kũrutwo irima-inĩ rĩmwe thutha wa nyina kũruta nda wiki 2 hetũku, o ta ũrĩa mũnini wa cibũ atarĩirie. Mũtumia ũcio twamũria na atwĩrire mwana nĩ aikarĩte ta kĩruta ciumia 2 kuma rĩrĩa arutire nda, tondũ no tuone nĩ ũhoro wa ma, tondũ mwana nĩ egũkĩnungaga na already auma partly decomposed, koguo ndĩrĩgwĩciria nĩ ũhoro wa ma. Nĩ mwana uma mũkũrũ, but according to her twamũria rĩ atwĩrire nĩ mĩeri 5. That's why ndauga nĩ mĩeri 5, tondũ nĩwe ũĩ akuĩte ihinda rĩigana atĩa. That according to what she told us last night. But kukiona mwana nĩ aroneka nĩ is a bit almost mature. Kũringana na aikari aya, gĩkĩ ti gĩko kĩa mũirĩtu, no nĩ gĩko kĩa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 40 ũrĩa nĩ nyina wa ciana 5. Hena ciana 5, haya ũcio wa gatandatũ no tũtanakĩona, tũrakĩigua kwĩna mwana ũroneka irima, nĩ tũrakĩiguaga nĩ mũritũ na tũracoka tũraganda, nĩguo rĩu tũragĩũkire kũrora, twaigua tũrona hena mwana. Oho, aikari aya nĩ matarĩirie atĩ maramenyithirio ũhoro wa gĩko gĩkĩ nĩ andũ maratuagĩra hakuhĩ na irima rĩu matanathiĩ kũmenyithia cibũ. Tũramenyire na andũ tũraigua maratuagĩra, na rĩu ithuĩ twaigua andũ acio maratuagĩra makiuga nĩ monire kana na ithuĩ tũroka kuona. Airĩtu a itũra rĩrĩ mena matũkũya nĩ kuona atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mwana oneka atetwo, andũ othe monagĩrĩria kara kũrĩ airĩtu, no rita rĩrĩ mũndũ nĩ magarũrũku nĩ kuona atĩ arĩa mamataraga nĩo mararuta wĩra ũyũ. Atĩrĩrĩ, mũtige gũcoka gũthũkĩria airĩtu rĩtwa, tondũ mugaga nĩ airĩtu macokete kũruta mahu, na nĩ turona gĩkĩ ti gĩko kĩa mũirĩtu, nĩ gĩko kĩa mũtumia mũkũrũ. Atumia matirĩ na kĩonereria kĩega harĩ ithuĩ ta ciana ciao. Ingiuga macenjie, na akorwo mũndũ ndarenda kũgĩa mwana rĩ, na nĩ agĩa ndakĩ bahati mbaya, nĩ agĩa mwana ũcio, akorwo ndarĩ na ũhoti wa kũrera rĩ, ndangĩaga mũndũ wa kũmũteithia. Kwĩna children's home, thirikari ĩkuo, ona kwĩna andũ maraga ciana, ona ithuĩ twĩta rĩngĩ gĩkorwo ndĩhotete ndingĩremwo kũmũteithia kũrera mwana ũcio. Kũgĩa mwana na gũikia irima, mũndũ kaba akĩbange. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, Njĩta Wanja wa Mũrũ. Wa Kamau, ĩyo nĩ riboti ya kĩhatandũ. Nĩ ngwĩraga mwana nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai, na gĩkorwo no ũkorwo ũkĩheo mwana kana ũgĩciara mwana afu nĩguo ũcoka ũkamũte. Nĩma ũguo nĩ ũndũ wa kĩeha na ti wega ũguo. Kana no ũgĩe mwana nĩ amu kũrĩ na mĩciĩ ya gũthaitĩra ciana cia ndigwa na ciana iria itehotete. Tondũ ningĩ kũraga no nyona no ũkorwo ũgĩcaria mwana ũcio ũmwage. Nĩma wahu kwĩna andũ macarĩtie ciana gwa kahinda karaya na matirĩ mona mwana. Mũndũ atũraga ahoete Ngai na ndarĩ ona mwana. Rĩu mũndũ ta ũyũ gũtuĩka atĩ nĩ araheo mwana kana nĩ aragĩa ihu afu agacoka akaruta ihu rĩu na agacoka agate mwana ũyũ rĩ, ĩyo nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maabitha a borithi kuma mwena wa Ting'ang'a thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ mathiĩte na mbere na gwethana na mũtumia ũmwe ũrĩa ũtiganĩirie ciana ciake 3 iria cikoretwo cigĩtiganĩrio gwa kahinda ka mwaka ũmwe na nuthu kũrĩa makoretwo makĩrĩa thĩna mũkĩru. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbui wa Gakibe nĩ acerete mwena ũcio wa Ting'ang'a na agatũharĩrĩria riboti ta ĩno. Kwĩragwo ruo rwa mwana ũrĩa ũrũĩ nĩ nyina mũciari, no uge ũyũ ũgekĩka mũgarũ mwena wa Kiambu gĩcigo-inĩ kĩa Ikino, kũrĩa mũtumia ũmwe agĩgetie aikari a mwena ũyũ thutha wa gũtiganĩria ciana 3, 2 irĩ na ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 7 na 6. Mahinda maingĩ akoretwo wa kũnyua njohi, tondũ nĩ arathiĩ rĩngĩ kĩbarũa, na athiĩ thũkũma kĩbarũa kĩu no kunyua rĩngĩ aranyua njohi, agacoka rĩngĩ akamatigania gũkũ. Nĩ na mũtumia wa mũrũ wa nyina wĩ haha kĩanda, nĩwe maingĩ rĩngĩ nĩ oka rĩngĩ hwainĩ ũtugĩrĩ karũa cingĩ ciana ici, agacoka rĩngĩ agathiĩ, na ciana ici nĩbatiĩ gũkorwo igĩikara na mũndũ ũramenya ũhoro wa ciana icio cikarĩte. Mwĩroreri wa Nagegio nĩ mamutha ũtanacemania na mabiraũni, ũkwamba gũcemania na mũtumia ũyũ tondũ athiĩte akahika mũciĩ ũramenyeka, no kũringana na aikari aya mũtumia ũyũ ndaigana kwĩringithia kũrora twana twake, kuona atĩ nĩ atwarĩtwo borithi, no thutha ũcio nĩ acokaga agatiganĩria ciana ici citarĩ mũcirori. Mami wao ndarĩ kũraihu, mami wao ahikĩte haha Kĩibabu hakuhĩ na gĩthĩi gĩa Ikino, mũciĩ ũĩkaine.
no riria twoimagara na twathie kumucaria onekaga ni kuri mundu umwiraga ni turoka agatoroka agathie ngethi ndari na thina no riria acokire aciari magitutigana gitigwe wiki no guagire na thina na muno ni thina wa gutigaga ciana icio ciumia 2 mieri mwaka igaikaraga cicika nate mwana muciare ndateagwo andu a wendi mwega ni moritio guteithiriria ciana ici na gucitwara mucii wa ciana niamu nyumba yao ni ugwati hari ugitiri wa ciana ici na niguo cihote guthii na mbere na githomo na ri iroto ciao cigakinyanira na muturire wao wa hau kabere ukagirira thina muno kuma tukionga no tugakinya handu tugatuika andu riu mangiremwo ni undu security egie ciana ici tutire guku tuko nie ndimoya gutire mutumia wi haha ungimoya na riu mwana uria tesekaga muno ni mwana ucio wi class 8 tondu nona mwana ucio niwe ciana ici ningi ni ariuma cukuru ringi brother yake ndanona kindu mangiruga kana mangiria although ni eguka no muhe kindu ri mwana ucio no utesekaga muno uria mungituteithia ciana ici cioywo citwarwo cukuru cigie na ugitiri tondu na murwaia maikara nao guku ri matingihota kumarora uria kwagirire handu-ini ha Gikuyu TV riakwa ni Wambui waga Kibe wahu wa Kamau ucio nake ni mutumia ungi nake na ciana acokaga citiganiria ni riboti yake hamwe no na tuiritu tu ni tuiritu tunini muno twago gukorwo turi thukuru tutithomaga yani muturire wa makoretwo magikara muturire muru muno makiria na no akiona ona ugitiri wao ukirio haceke gukorwo mwana wa mwiritu agikara nyumba nyikire nyine ngihoya atumia mutumia othe uratwirorera ni wega kunyitaga itemi wona mwana waku ona ikorwo ni uteithio kuhoya kuri thirikari kana hihi kuri mundu uri uramenya eno uteithio ni wega kuhoya uteithio tondu muturire wa ciana ici ni uthiite uguo kahota matirathie thukuru matiganeirio ni urona ngina indo niyo marethamberia maundu maria makoretwo magirirwo gukorwo magikwo ni aciari ao kumana na riboti yo mwiroreri twitikire twambe tuikirie oro hanini ni turacokereria